Oh. Haya, unaitwa nani? Joy. Joy Saumu. Juma. Sawa. Joy Saumu Juma. Nenda kubatithia thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. Kanitha tuge amen. Nenda gwikira ruri rwa mutharaba rwa kuonania na watuika wa kanitha wa Kristo. Amen. Mwathani arokurathima na akumenyagirire. Mwathani arotomothio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Mwathani arogutira githithi giake na atumio giage na thayu. Amen. Simama. Andũ aya nĩ matuo a kanitha wa Kristo, o ta ũrĩa Kristo we mwene athanire matuĩke a kũgwata ũguni wothe wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo, na nĩ matuĩka gũkoimbũraga atĩ nĩ mehokete Kristo ũcio wambirwo mũtĩ igũrũ, na matũũre marĩ thigari ciake ciama ona ndungata ciake o nginya rĩrĩa matukũ mao magathira. Kanitha tuge amen. Rekei tũhoe. Tũgũgũcokeria ngatho Ithe witũ mũigwatha nĩ ũndũ nĩ ũhonoketie ndungata ici ciaku kuma nduma-inĩ, ũgagĩcihe muoyo mwerũ, ũgagĩcitonyia thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru, ituĩke cia kũgwata maũndũ marĩa mega tũguũrĩirio na thakame ya mũrũguo mwendema. Na twagũgatha nĩ tondũ wa ũguo andũ aya magwatanĩtio na Kristo, wĩtĩkĩre gũtũma matugagwo na mawega marĩa maiyũire matũũre manyitaine nginya tene na tene. Ningĩ Mwathani, tondũ nĩ mehĩte makoiga nĩ megũtũũra marĩ ndungata ciaku, ũmateithagia mahote kũhingia maũndũ macio mehĩta, matũũre marĩ o aku kũna. Tũma maciarage maciaro ma Roho Mũtheru, giragia mahĩtithio nĩ ũndũ o wothe ũrĩa ũngĩthũkia wĩtĩkio wao kana ũngĩtũma mamũkane na kanitha. Tũma magwatanagĩre ũhoro-inĩ waku nginya ũhingo yao ya kuma gũkũ thĩ, na rĩrĩa mũhonokia witũ akaoneka rĩngĩ na ũnene wake, ũmahe magai mothe hamwe na andũ aku othe arĩa atheru. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Kanitha tuikare hivi sasa. Kutoka leo kuendelea mbele, you are a Christian. Mwathani Jesu arogocwo. You are a Christian. Endelea kufanya kazi ya Mungu, endelea kumzalia mazao kila mahali ambapo utakuwa huko. Si ni sawa? God bless you. Tumahurire ruhi magithi guikara thi. Ni wega. Sasa ni watoto msiketi sababu mtabatizwa mtoto. Wale wote aliothe turabatithirie ciana ukai please. Alia othe turabatithirie ciana haraka tukuje. Tusonge tu hivi mpaka pale. Amune simama tu hapo. Wengine kuna wenye wanatoka upande huo atakuja upande huo. Tutatengeneza laini mbili hivi. Utasimama nyuma yake hivyo. Haya, na endwa wao moke thutha wao. Areme na muthuri na mutumia ongoro ni mwikite uhiki, muthuri no wanyite mwana atire thina. Haya, nataka laini nyingine hapa hivi nyuma, ndio mtoke upande huo, kujeni tu hapo. Laini nyingine pale. Ongoro ni uramenya ringi ni ugukite nigetha urugame wa either ni mwana waku kana ni mwendwa waku, ugie na rita ria guka na urugame thutha wake. Ikoragwo iri njira ĩmwe ya gwikira nginya wĩira wi muthuri ati mwana waku ni abatithirio na ni mwitikiranĩirie. Andũ amwe managucania mwana ndekũbatithirio kũu, na nikio tukoragwo tukienda issue ĩyo ya gukorwo mundu agĩũka na mwendwa wake kana mundu ũrĩa ũramũrũgamĩrĩra. Thank you.
sawa sawa nĩ tũthiĩ ina mbere wega tũhorerei kanitha endwa akwa iguai wega ũhoro wa thakramenti ĩno ya ũbatithio ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo aheire arutwo ake arĩkia kũriũka atanambata igũrũ oigire atĩrĩ nĩ Mwathani wothe igũrũ na thĩ nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe akwa mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru mũkĩmarutaga kũgwata maũndũ atĩrĩ ithirĩro rĩa mahinda maya igua ici Mwathani witũ mũtũhonokia igua icigo cia Mwathani witũ mũtũhonokia Jesu Kristo ndakwĩra oma mũndũ aga gũciarwo na maĩ na roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ no mwĩrĩ na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ roho ningĩ nĩ handĩkĩtwo atĩrĩ andũ magĩtwarĩra Jesu twana atĩ atũhutie na warutwo makĩmakania nake Jesu ona ũguo akĩrakara akĩmera atĩrĩ rekei twana tũke kũrĩ niĩ mũtige gũtũgiria amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ tatuo ngũmwĩra atĩrĩ nama mũndũ wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai takana ndagatonya guo ona atĩa agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make agĩtũrathima agĩtũigagĩrĩra moko thakramenti ĩyo nĩ kĩmenyithia gĩa gũtũmenyithia atĩ nĩ tũgwatanĩtio na Kristo tũkoherwo mehia maitũ nĩ ũndũ wa thakame yake tũgagĩciarwo rĩngĩ na hinya wa Roho Mũtheru na tũgagĩtuĩka ciana cia Ngai na tũkaheo muoyo ũrĩa ũtagathira na ningĩ thakramenti ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũtonyagio kanitha-inĩ wa Kristo nayo na tũkarĩkanĩra nake atĩ tũgũtuĩka andũ ake na tuo twana twitũ rĩ ona tũtangĩhota kũigua maũndũ macio ti atĩ nĩ tũgirĩtio ũhoro wa gũtuo twa Kristo onake Petro mũthenya ũrĩa wa Bendigothito nĩ erire andũ arĩa marĩho atĩrĩ mwĩrirei mũcoke mũbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo o mũndũ nĩguo muoherwo mehia manyu na nĩ mũkaheo Roho Mũtheru agĩcoka akĩmera atĩrĩ ningĩ kĩĩranĩro gĩkĩ nĩ inyuĩ na ciana cianyu mwĩrĩirwo tondũ ũcio andũ arĩa mokaga kwamũrĩra Ngai twana twao thĩinĩ wa thakramenti ĩno nĩ magĩrĩirwo nĩ kumbũra maũndũ marĩa metĩkĩtie na mehĩte atĩ twana tũu twao nĩ tũkarutagwo maũndũ macio tũkũrage tũgĩtaragwo wega nĩguo tũrũmagĩrĩre Mwathani rĩu itanamba kũria ciũria iria andũ ene kanitha na iria mũbatiĩ kũnjokeria mwĩ mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya othe me haha nĩ tũbatiĩ kwamba kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe muongee thauti hanini no nĩ ndĩraigua na wĩra mũnene wa kũruta ũhoro ũkonainie na wĩtĩkio ndagĩa na rita rĩa kũrora ũguo good number nĩ ndĩrona na nĩwamenya kĩũria kĩa mbere kĩũranagio gĩthiaga na wĩtĩkio one of the qualification nĩ wĩtĩkio watũmwo mwanyita hau tondũ rĩu rĩ ndũngĩthiĩ kũrera mwana ũcio ũtarĩ na wĩtĩkio ũcio ta ũĩ tondũ ũcio nĩguo wĩtĩkio witũ nĩ wega kũũmenya na kũũmenya na Gĩthũngũ na Gĩkũyũ na njĩra ciothe nĩ mũkwenda twana tũtũ twanyu tũbatithio mwĩtĩkĩtie maũndũ macio yes nĩ mũkuga nama atĩ nĩ mũkarutaga twana tũtũ ũhoro wa Ngai na mũikarage ta ũrĩa Akristiano magĩrĩirwo nĩ gũikara nĩguo mũtuonagie mĩthiĩre ĩrĩa mĩega nĩ mũkuga nama atĩ nĩ mũrĩtũhoyagĩra ona mũhoyage hamwe natuo na rĩrĩa tũkohĩga mũgatũringĩrĩria na mũtũgucĩrĩrie tũtuĩke a Mwathani kanitha tũrũgamei kĩũria gĩkĩ nĩ gitũ tusimame kanisa inyuĩ rĩ mũrĩ ciĩga cia kanitha wa Kristo
nĩ mũrĩ ikaraga mwĩhokekete tondũ wa gwĩtwo kwanyu nĩguo atĩ twana tũtũ tũkũbatithio haha ũmũthĩ ona tũrĩa tũngĩ tuothe tũikaraga gũkũ kwanyu tũkũrage tũkĩmenyaga Jesu Kristo ona tũkĩmwendaga. Kanitha haya, Mwathani aromũrathima ona ciana cianyu na mũhe hinya wa kũhingia mwĩhĩtwa kana mĩhĩtwa ĩyo. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, tondũ mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ atũheire thakramenti ĩno, tũgũgũthaitha atĩ ũrathime ũndũ ũyũ tũgwĩka rĩu tũrũmĩrĩire ũrĩa atwathire, naguo ũcio tũgwĩka gũkũ thĩ ũwĩkĩre rũri rwaku kũu igũrũ, ũtuĩke nĩ wa wĩtĩkĩra. Nĩ twakũrehera twana tũtũ tondũ nĩ tũĩ we ndũrĩ kana ona kamwe ũngĩenda kore. Ũtũrathime mĩĩrĩ ona ngoro nĩ ũndũ wa kĩbatithio gĩkĩ gĩtheru, na wandĩkithie marĩtwa matuo thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo o rĩrĩa rĩa gatũrũme ka Ngai. Matũũre ho matarĩ hingo magathĩngio thĩinĩ warĩo, na wĩtĩkĩre atĩ tondũ wa kũgwatanĩrio na Kristo thĩinĩ wa gũkua gwake na kũriũka gwake, twana tũtũ tũtikanatuĩke andũ a gũtungatĩra wĩhia, no tũtũũre tũgũtungatagĩra we na ũthingu waku. Namo maaĩ maya ũmamũrĩre wĩra ũyũ mũtheru ugĩte marutithio, na wĩtĩkĩre twagũthaitha atĩ twana tũtũ tũkũbatithio namo tũtũũre o tũtugagwo nĩwe hingo ciothe, tũikarage twĩ ciana ciaku njega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũkwenda kũingĩra rĩu thĩinĩ wa igongona rĩrĩ bado o kwendereithia. Mwana akorwo ndarĩ thĩinĩ wa macuka, mwana akorwo ndarĩ toro, mwana ongoro nĩ mwĩkĩte ũhiki, nĩ ngũnengererio nĩ mũthuri, na inyuerĩ nĩ mũgũturia maru, no ngĩcokia mwana ngũcokeria mũtumia. Na ũkorwo nĩ mwĩkĩte ũhiki na still you are a full member. Mũkorwo nĩ wĩkĩte ũhiki no ũkorwo nĩ wĩkĩte ũhiki no ndũrĩ waramũkĩrwo gũkorwo wĩ full member. So that is the condition. Tũkwanjĩrĩria haha. Kana kariko tukianjĩrĩria kũbatithania karĩa gakũrũ nĩko twanjagĩrĩria. Tuanze hapo. Ni wewe piga magoti na wako mũgũturia maru ona inyuĩ ekũbatithio atĩa? Mũgũturia maru Evelyn Wangui nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kanitha tuge amen. Nĩ ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba rwa kuonania nĩ watuĩka wa kanitha wa Kristo. Amen. Utasimama uyetagwa tuache kutumia, utaendelea tu.
Mwathani aromurathima na mumenyagirire. Mwathani arotomothio wake omwarire na mukinyagirie wega wake. Mwathani aromutire githithi giake na atume mugiage na thayo. Kanitha tuge amen. Riu twana tutu ni twatuo twa kanitha wa Kristo, o ta uria Kristo we mwene athanire, na twatuika twagukoimbura ati ni twihokete Kristo uria wambirwo muti iguru, na tuture twi ndungata ciake ciama o nginya riria matuko matuo magathira. Rekei tuhoe. Ithe witu muigwatha ni twagucokeria ngatho ni undu wa uguo wamukira twana tutu thiini wa kanitha waku mutheru, tutuike twa kugwata maundu maria mega tuguuriirio na thakame ya muruguo mwendema, na twaguthaitha ati ta uguo Mwathani Jesu waete twana tutu moko-ini make na agaturathima tondu wa thakramenti iyo, ona tututure tunyitite Kristo, tumenyage no emutuhonokia na tumukenagire hingo ciothe, tumatukurage tukiuhigaga na tukiendagwo ni Ngai ona andu. Ndukanareke tutigane nawe ona tene, na hingo ya kinya utume tukehitira tuo twene twiyugira maundu macio tuigirwo ni ene tuo muthenya wa umuthi. Ningi ithe witu tugugucokeria muhera hamwe na aciari a twana tutu ni undu wa kumahe tuo, na tondu wa uguo watuma tubatithio, twaguthaitha utume maririkanage ati twana tutu ni iheo ciaku, no maheage hinya wa gutumenyagirira na guturuta uhoro waku na kio. Ni twakugatha ni undu ni waiguiriire manyina matuo tha hingo ya guciara, ukimahonokia hingo ya thina wao. Mahe kirathimo giaku na urathime micii yao, na utume makenage ni undu wa twana twao matuko mothe. Matuko mothe ithuĩ twabatithirio, twaguthaitha ni undu wa kubatithio gwitu tukwirira muno ni undu wa uru uria tungikorwo tukwihitie. Na ningi Mwathani ni tugukuria ati muthenya uria munene riria ugatuika na wakinya, tugakorwo Mwathani twihariirie na nigetha tugaturania nawe mahinda matari muthia. Twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu, amen. Kanitha tuikare ithi. Thengio ni undu wa kurugama ihinda riu riothe kana ihinda inene. Riu ni kwenda kuga ciana ici ni ciabatithio, na ni gukiri na maundu maria twehita muthenya wa umuthi, ati ni turi thomithagia ciana ici, ni turi cirutaga uhoro wa Ngai, ni turi hoyaga hamwe nao, ni turi ukaga nao thiini wa nyumba ya Ngai. Maundu macio mothe ndamuthaitha mugie na rita ria kumahingia muteithitio ni Ngai. Ngai aromurathima muno, mugithi guikara thi. Tukwenda kuingira thiini wa irio cia Mwathani mahinda-ini maya. Endo wakwa, tondu riu ni twatua kurongoreria ngwataniro iria theru ya mwiri wa Kristo na thakame yake ri, ni twambe twiririkani uria mutumwo Paulo aringiriirie andu othe mambe methuthurie matanaria mugati uyu na matananywira gikombe giki. Ndirenda tuoye ndagika imwe mbere ya Mwathani o ithuothe, tugie na rita ria guthie mbere yake, tumwire aturekere mehia maria mothe tungikorwo twi namo. Jesu oigire atiri, Mũriũ ni woherwo mehia maku. Mundu ukite kuri nie gutiri kindu gigatuma ndimũingate. Nie ni mugate wa muoyo. Mundu ukite kuri nie ndakahuta, na mundu wihokete nie ndari hingo akanyota. Nie ndokire nigetha andu magie muoyo na magie naguo muno. Rekei tuhoe. Tutingienda gukuhiriria metha-ini yaku we Mwathani wiyuirwo ni tha, tukihoka uthingu witu, no makiria tukwihoka tha ciaku nyingi o iria itangigerereka. Ni undu ucio itikira gutuma turie mwiri wa muruguo mwende, ona tunywe thakame yake, murire na munywire uria wa witikio uria ungituma tuture thiini wake mindi na mindi, nake aturi otaguo thiini witu. Na riu Mwathani ni tugukuhoya uthi na mbere na guturekera na gututheria, ona tugithengerera thiini wa mwiri waku na thiini wa thakame yaku.
thĩinĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Na rĩu endwa akwa, igua icigo cia gũtwĩra ũrĩa thakramenti ĩno ya irio cia mwathani yambĩrĩire kũrutwo, o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ Paulo atĩrĩ: niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, naguo nĩguo ũyũ, atĩ mwathani Jesu ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩ oire mũgate, na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra, akiuga atĩrĩ: ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ũndũ ũmwe, irio ciarĩkia kũrĩĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ: gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio na thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Nĩgũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyuĩra gĩkombe kĩu-rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na ithuĩ-rĩ, nĩguo ũndũ ũyũ wa thakramenti wĩkwo wega-rĩ, ta ũguo Jesu onanirie, nĩ twĩke o ta ũrĩa ekire, ta ũrĩa mwathani Jesu oire mũgate ũtukũ ũcio akunyanĩirwo. Nĩ nguoya indo ici, nĩ nguoya mũgate, ona ningĩ nĩ nguoya ndibei, na ta ũrĩa we mwene ahoire na agĩcirathima, rekei na ithuĩ tũgĩe na ũhoro wa kũhoya. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ngai ithe witũ tũiguagĩra tha na ũgatwenda, tũma Roho waku mũtheru atũtongorie rĩu tũgĩgũcokeria mũhera. We Ngai wa tene na tene nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo mahinda mothe na kũndũ guothe, amu we nĩ ũtũire kuma tene ũhingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We wiki nĩwe wombire igũrũ na thĩ, ona kĩrĩa gĩothe gĩkuo, mĩũngũrũro yothe igũrũ itũire ĩkũgocaga hingo ciothe, ĩkĩanagĩrĩra, ĩgĩkũinagĩra na ĩkiugaga: gũthera rĩ, gũthera rĩ, gũthera nĩ mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Ũrogocwo we mwathani wĩ igũrũ mũno, hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa mwathani, hosana igũrũ o igũrũ. Rekei tũthiĩ na mbere na mahoya. Ona ithuĩ ithe witũ arahũra ngoro citũ twagũthaitha, nĩgetha tũkũgocio na ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa ũrutĩte, ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku njega ciothe iria tũitũrũragĩra mbere iheo iria ingĩ ciothe. Twakũgoca nĩ ũndũ wa mũrũguo mwenda mũno ũrĩa warutire nĩgetha andũ makorwo ũhuru-inĩ nĩwe. Twakũgoca nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ, na tondũ wa mũtũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ, ningĩ tondũ wa mĩnyamaro yake, ona gũkua kũrĩa tũkuĩrĩire, ona tondũ wa kũriũka gwake, ona ũhotani ũcio ahotire ũhoro wa mehia naguo na akĩhota gĩkuũ. Na twakũgathĩra kũheanwo kwa Roho mũtheru na kĩĩranĩro kĩrĩa twĩrĩirwo kĩa ũrĩa mwathani agacoka rĩngĩ na riri. Tondũ wa maũndũ macio ithe witũ-rĩ, na tondũ wa ũrĩa mwathani Jesu we mwene athanire, nĩkĩo tũkuonania rĩu kĩririkania gĩake, o we ũcio ũtũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Twagũthaitha twĩnyihĩtio mũno atĩ ũtũikũrũkĩrie Roho waku mũtheru, nacio iheo ici ũtũhete-rĩ, ici tũigĩte mbere yaku tũrathimĩre cio no twamũrĩre, nĩgetha mũgate ũyũ tũkũwenyũra ũtuĩke wa kũgwatanĩra mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ, nakĩo gĩkombe gĩkĩ tũkuoya gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra thakame ya Kristo, nĩguo tũkĩiyũkie indo ici-rĩ, tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa na nĩ thakame yake tũkũnyua, mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, na nĩguo tũtũre thĩinĩ wake mĩrĩ na mĩndĩ, onake atũũre o taguo thĩinĩ witũ, nake arogocagwo hamwe nawe ithe witũ na Roho mũtheru tene o nginya tene. Amen. Rĩu nĩ tũgwĩka o ta ũrĩa mwathani witũ Jesu Kristo atuonereirie na agĩtwatha tũgekaga o tũkĩmũririkanaga, tondũ we o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oire mũgate, na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra akiuga kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũneanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Kanitha tuge amen. Ũtukũ ũrĩa anyitagwo igwo athĩnio nĩ thũ ciake, ũtukũ ũcio akunyanĩirwo mũkũri-nĩ oire mũgate, na thutha wa kũgoca Ngai mwathani wa thĩ na wa igũrũ, akĩenyũra mũgate ũcio akĩĩra andũ ake othe atĩrĩ. Ningĩ no taguo irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe na akiuga gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ gĩ thĩinĩ wa thakame yakwa,
ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Kanitha tuge amen. Na ningĩ akĩoya gĩkombe akĩgoca Ngai rĩngĩ, na ngoro ĩkĩiyũra wendo, akiuga ciugo cia ũhonokio. Thakame yakwa rĩu nĩngũita ya gũtheria ngoro ciĩhĩtie, kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ, andũ othe mone ũtugi wa Ngai. Thayũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrogĩa na inyuĩ. Ũkai mũrĩe na mũnyue mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo na njĩra ĩyo ya wĩtĩkio. Wazee wa kanisa, karibuni. Ũtukũ ũrĩa anyitagwo nĩguo wathĩnio nĩ thũ ciake, ũtukũ ũcio kunyanĩirwo mũkũrinĩ oire mũgate, na thutha wa kũgoca Ngai Mwathani wa thĩ na wa igũrũ, akĩenyũra mũgate ũcio akĩranwo akĩũria atĩrĩ, nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana, irieni nĩ inyuĩ munĩirwo, ũndũ ũyũ mũwĩkage kaingĩ, andũ othe mone ũtugi wa Ngai. Na ningĩ akĩoya gĩkombe nake akĩgoca Ngai rĩngĩ, na ngoro ĩkĩiyũra wendo, akiuga ciugo cia ũhonokio. Thakame yakwa rĩu nĩngũita ya gũtheria ngoro ciĩhĩtie, kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ, andũ othe mone ũtugi wa Ngai. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo, nyuanĩrai andũ akwa, na nĩguo mũndirikanage, wĩkage ũguo nginya ngoka. Thirĩ wakwa wamenya Jesũ nĩanĩhĩire hau mũtharaba-inĩ, akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wamenya mũtharaba-inĩ, nĩho wahĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Karibuni katika meza ya Bwana. Daga special, it will be on that table, the special one. Iko upande huo. Karibuni katika meza ya Bwana. Na korwo ndĩkĩonje Mwathani nĩanjĩraga, hinya wa gũtũũrania ũheanagwo nĩwe. Thirĩ wa mehia ũtharaba-inĩ, nĩho wagĩhĩkĩire, rĩu ndĩ mũkũreki. Mwathani
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩna ngatho nyingĩ mũno Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe chance ĩyo ya gũcerekea mwĩrĩ waku na thakame yaku ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩtwoka na indo cia gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe that chance ya gũcelebrate mwĩrĩ waku Ngai, na rĩu tũkwenda gũcineana kũrĩ weũ nĩgetha ũcitherie na ũciamũkĩre, na nĩgetha wĩra ũrĩa wothe ingĩthiĩ kũruta ũkorwo ũrĩ wĩra mũrathime, twĩke maũndũ mega ithuothe hamwe na atungatĩri aitũ thĩinĩ wa Jesu Kristo twona nĩ twacokia ngatho. Amen. Tũrũgamĩte oro ũguo. Ũrĩa mwene inyuĩ ti inyuene nĩ ũndũ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo mũkĩrutĩrwo thogora, tondũ ũcio rĩ maũndũ ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Jesu oigire atĩrĩ, wega wakwa nĩguo gũkũigana, ũrĩa wagũtorania we nĩ ngamwĩtĩkĩria ikarĩre gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene hamwe naniĩ, o ta ũrĩa niĩ nani ndatoranirie na ngĩikaranie na awa gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Tũikarei thĩ. Good. Twarĩkia gũikara thĩ, rĩu nĩ tũtigarĩtie igongona o rĩmwe, na nĩ igongona rĩgũthio na ihenya, na twĩna graduation mũthenya wa ũmũthĩ na commissioning ya arimũ a children's ministry, na rĩu nĩ ngwenda welcome mũtungatĩri Peters, rĩu nake oerere hau ningĩ athiĩ atũtongoretie nake that particular part. Good. Mwathani arogocwo. Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Nika kole kĩndũ kĩmwe mũna notice the energy in your minister. Have you ever noticed that? Nginya ndĩ head office, atĩ head office. Nika nĩ mwĩciragia ũndũ ũcio. Mũnĩmuona ũrĩ kĩrathimo. Ndũĩ andũ mationaga maũndũ marĩa maga nĩmo mambagĩria kuga haya. If you have never noticed that, please today, may you acknowledge. Hinya ũrĩa ndĩmũiguire naguo kĩambĩrĩria, noguo naguo niĩ nĩ hotirwo ndamba gũthiĩ kũnyua gacai. Na niĩ ona ndikĩnogete mũno. Ĩnĩ makofi moja. Na tũgĩcoke tũkĩmũhũre Ngai amũrathime. Naye kanua gaku kũngĩkaigua ta gakwaria ũndũ ũngĩ ũgakera. Amen. Rĩu tũrenda gũthiĩ graduation. Rĩu koguo andũ arĩa list yao haha, mũndũ wothe wathomire gĩthomo kĩrĩa gĩathomagwo gũkũ kĩarĩ kĩritũ takĩ. No ti ũndũ wa gũkorwo nĩ kĩritũ, no nĩ tondũ wa gũkorwo thuburia na hũma na kĩrĩa kĩngĩ no ciatũgiaga. Na twang'ang'anire, imagine kĩrathi kĩgima gũtirĩ mũndũ wagũire. Makofi moja. Matigiũkire. Mũcomoke o harĩa na mũndũ rũgara rwake rwa wĩra akue ti rwa gũtua macani, no nĩ rwa gũtungata wĩra wa ciana. Aya, maumĩ o harĩa nja nĩ magũcemania na madamu wĩtagwo Jane, nĩ akũmwĩra ũrĩa mũgwĩka. Nacio itĩ iria irĩ haha barabara ĩno, no moke ici ingĩ ciĩ haha nĩgetha mahingũre njĩra ĩno. Na twĩkange ũndũ ũrathira, mũkũingĩra na rwĩmbo rũkuonania atĩ mũrĩ ndungata cia ciana. Mwagĩũka na rwa andũ akũrũ nĩ mũgũcokera. Mahota kwĩrwo ciũke ikĩhũraga honi. Koguo mwĩbange wega. Kũrathiĩ o andũ arĩa marĩkirie thikũ ciao ithatũ. Angĩkorwo nĩ watigirie ĩmwe kana ũgĩtigia igĩrĩ, ndũkamake. Chance yaku ĩrĩ oho, no ti o mũthĩ. Ndũkamake, chance yaku is still there, but not for today. Your time is coming very soon. Watoto tuingie na tutulie. Sasa naona mko na smile face kwa sababu tumbo imepata kitu. Na wale wanafunga njia wasifunge njia. Wale watoto mnafunga njia msifunge barabara.
Ha ma lo ta ta la ta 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 ta. Akanyaga kabisa. Angalia na huku. Aha. Aya, angalieni pande hii. Line 4 lines. Tupange line 4 ili tuache kuenda mbali sana. And make even 4 lines. Aya, weka basket zenu hapa juu. Padisha juu. Aya yako uweke hapo mbele yako. Sasa niangalie. Haya. Count for me, how many are these? Praise God. Kanitha mwathani arogocwo. Amen. Nĩ muona andũ aya ndũkamahuthie. Mathomete magatahwo maisha thĩ. Kĩrĩa itarĩ sure tondũ nĩ hakuhĩ mĩeri ĩigana ũna kana gĩthomo nĩ kĩrahũthĩka kabisa. Rĩu nĩ kwenda mũndũ ũmwe wanyu na nĩ njũĩ mũtikwĩbangĩte. Mũndũ ũmwe wanyu oke arũgame haha ere kanitha ka mũtiathomire na mwathomire kĩ. Volunteer ndũkacagũre. Okay. Nĩ kũgĩaga na mbere. Praise God. Praise God. Itagwa ticha kawira. Nĩ twathomire wa mbere twathomire ũrĩa tũngĩhota kũrehe ciana hakuhĩ na Ngai tondũ ciana ici cianjagĩria kũmenya Ngai cirĩ nini. Tũgĩcoka tũkĩonio ũrĩa twagĩrĩire kũhandũ o mwana wothe ũrĩa ũroka mbere gwitũ. Tũgĩthomithio kũmathomithia kũhoya harĩa mauma kĩroko na harĩa mahoka there's a way tũhoyaga tũtioyaga ũguo tũhoyaga tũkĩhũthĩra act ĩrĩa tugaga nĩ adoration, confession, thanksgiving and supplication. Koguo kana kaku nĩ ũkaiguaga gĩkwĩra hapana atuombi hivyo marahoya ũrĩa mathomithĩtio. Tũgĩcoka rĩu tũkĩonio ciana cia ndukũ ici nĩ digital. Mũtungatĩri oririe ciana nĩ arĩkũ magĩaga aciari amwe mauga oi kana gakwa kagĩaga It is not it is exceeding expectation. Rĩu twana tũu ũrĩa tũrathoma cukuru nginya gũkũ nĩ tũrarehe na tũkĩrwo ciana citũ nĩ 21st century the digital children. Thank you. Thank you. Nĩ mĩhoro wa mocio mathomi good kĩgeranio o thaa ici mutihani andũ aya he kĩndũ kĩhana ũũ na mahota kũrigwo kaĩ wanjakire gũkũ. Nĩ ngwenda ũmwe wake ere kanitha ĩno na angĩkorwo ndũrĩ sure ndũkagerie. Ndikwenda ũke ũngũithie mbere ya kanitha. Aya, what is this? Ukuje hapa kanisa ni nini? Nasema baadhi yenu uje hapa uelezee kanisa because watakuwa akikuona nayo kama vile wananiona nayo, watakuwa akisema hii ni nini? Praise the Lord. Nĩtũthomithĩtio
Tuthomithĩtio ũhoro wa gũthoma tũtekwandĩka na tũthome ũhoro wa Ngai. Twambagĩrĩria na Ngai, tũkatuĩka andũ a kũgĩa na mehia magatuĩka kala black, tũgacoka tũgatuĩka andũ a kũkũrwo kuma kũrĩ thakame ya Jesu Kristo na kala red, tũgatuĩka andũ very pure, andũ white as snow, tũtirĩ na mehia, nĩgetha twambĩrĩrie gũkũra, tũgagĩkũra na kala green, tondũ nĩyo ĩkũraga yonekaga kinya kũrĩa tũkoragwo tũrĩ, tũgacokerera Mwathani witũ ũrĩa watũmbire Jesu Kristo, hamwe na Ngai Mũriũ na Ngai Ithe na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Koguo ĩtagwo atĩ ĩno? Ĩtagwo wordless Bible, wordless Bible. Nĩguo ĩhana. Yani nĩ Bibilia ĩtarĩ na ciugo, no ĩna marangi. Marangi mararũgamĩrĩra kĩrĩkanĩro gĩothe o ũrĩa kĩhana. Toguo herwo ũyũ nĩ thahabu, rangi wa thahabu, ona wona ũtahana ũguo nĩguo tũrenda kũmaanisha. Ĩno nĩ thahabu, Ngai nĩ wa goro, Ngai ndangĩcenjanio, Ngai nĩ mũtheru. No ithuĩ andũ tũrĩ ehia, na twehia tukagĩa na nduma ya mehia. Koguo tukabatara thakame ya Jesu ĩtũtherie. Twatherio tugatuĩka erũ, tugathambio mehia maitũ, na kuma hau tukambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ ta kahuti kanini karakũra, nginya tũgakũra tugacoka kũrĩ Ngai witũ twarĩkia gũkũra gũkũ thĩ, tugatũrania na Ngai bũrũri wa thahabu na fedha wa igũrũ tene na tene. Rĩu hakĩrĩ ũguo rĩ, nĩngwenda kũmũria atĩrĩrĩ, nĩ mũraigua ta mwĩrĩndĩ gũthiĩ rũgendo rũrũ kana nĩ mũrericũkirwo? Mwĩrĩndĩ tũkwenda kuona na ũma wa atĩrĩrĩ, nĩ mũkwenda gũkua mũrigo wa ciana maica manyu mothe? Gĩtitike mũrigo waku ũrĩa wĩ naguo ũigĩrĩre ciande ciaku. Kila mtu hata uchukua. Songa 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 songa, space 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 space. Yes. Kila mtu hata uchukua mzigo wake mwenyewe. Wekelea kwa mabega vizuri. Haya, nĩtũthomete na tũkerana atĩrĩrĩ, atĩ mũrigo ũcio weigĩrĩra, ti gĩkabu weigĩrĩra mũrigo wa ciana, na wagĩrĩirwo kũtitika maica maku mothe. Mũrigo ũcio mũgatigana naguo wathi kaburi. No ũtanaingĩra kaburi, wambe ũrũgame uge watigĩra mũrigo ũcio, na kũngĩhoteka wandĩke kana wĩre elder district waku, niĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ kwa baba, no mũrigo wakwa wa ciana ndatigĩra ng'ania. Koguo akorwo ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa kũgaywo, kĩu ũkahandũva. And I'm not joking, I'm serious. Koguo mũthenya ũrĩa tũgoka gũkumagaria nĩ tũkauga mũrigo wake aratigĩire ng'ania. Koguo mũrigo ũcio ndũkaigwo thĩ. Na nĩ tũkũria mũtungatĩri oke aũhoere na akũhoere nĩgetha ũhote gũtitika maica maku mothe. Kanitha tũrũgamei na mũre indo icio. Sawa sawa, rekei tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo, nĩ tũroka mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru, na nĩ tũragũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa arimũ aya aitũ a ciana, nĩ gũkorwo Mwathani nĩ merutĩire na ngoro ciao ciothe na meciria mao mothe na maũndũ mao mothe atĩ nĩ megũtungatĩra ciana. Thiĩ na mbere na kũmahe hinya, thiĩ na mbere na kũmongerera wĩtĩkio, na makĩria Mwathani mũrigo ũcio metĩkĩrĩte kũũkua
ukonainie mwathani na kurutaga ciana umateithie mature maurutaga nigukorwo ni ukamagaira muoyo twario kirathimo iguru riao mahinda-ini maya na maria mangi meguka nacio indo ici ciothe mari huthagira nigetha mwathani mathomithagie ciana nacio mwathani twakuhoya ugie na uhoro wa guciamura ugie na uhoro wa gucitheria na nigetha riria marirutaga wira ucio ukorwo ni wira wina kirathimo na twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. No akwira uige thi itutiarikanira ukauiga thi wathika buri bas no tondu gutingĩhotekeka kanitha tikare thi tondu gutingĩhotekeka gũgĩtũra ũkuaga rĩ uige wa physical utigwo na wa spiritual sawa sawa hau nĩ twaiguanĩra wega nĩngwenda gũtangatha mbere ya kanitha ũyũ atĩ andũ arĩa marĩ haha ti arutani a Sunday school atheri na ti arutani a brigade atheri nĩ ndungata cia ciana gũtiramakania kana nĩ mo brigade kana nĩ mo Sunday school koguo angĩkorwo kanitha mwana tuona tukĩrũa brigade na Sunday school kuma ũmũthĩ mũmenye atĩ mbara nĩ yathirire na rĩu tũraruta wĩra twĩ kĩndũ gĩkĩ rĩu koguo andũ aya tũra graduate haha they are children ministers kana nĩ mo brigade kana nĩ mo Sunday school they are children na nĩkĩo kanitha yaugire atĩ ĩtagwo children ministry no mũthenya wa ũmũthĩ othe nĩ tũkũmamũra matuĩke arutani a Sunday school narĩo ihinda rĩtarĩ coho nĩ tũgũcoka rĩngĩ othe ningĩ tũmamũre matuĩke arutani a brigade no tũticokagĩra commissioning arĩa commission tũtikoma commission rĩngĩ no arĩa matarĩ commissions othe nĩ tũkũma commission mũthĩ na arĩa matarĩ commission brigade tũkama commission kĩ rĩu koguo mwarimũ ũyũ arĩkoragwo na ndebe cigana marore mwonaga na uniform ya Sunday maroka mona na uniform ya ndukorie nĩkĩ nĩ mbara yathirire na rũhiũ rũrĩa rwarũaga rĩ rũragarũrwo rũratuĩka kahiũ karĩa gagũcera mũcere na gakũgetha ngano gakũrehe maciaro kũrĩ mwathani rĩu mũngĩkaigua kunu kana cere mũhũrĩre mũnjĩre kaĩ mbara watwĩra yathira rĩ ningĩ nĩkĩ gĩkĩ tũraigua mwanga mũkũndeti down na tini mũrareti down tondũ Ngai augire mwathani Jesu augire ngacoka rĩrĩa mũgatuĩka ũmwe ki rĩu koguo hatirĩ chance ya gũikara tũrĩ mandanga therefore nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mwega mũrutĩte kanitha nĩwe atua itua rĩa kũmũhe kĩheo na kĩheo kĩrĩa tũkũmũhe certificate teno ya kuonania nĩ mwathoma na mwa qualify gĩthomo gĩtagwo Children Ministry Module 1 Children Ministry Module 1 na igũrũ rĩa kĩheo gĩkĩ nĩ tũgũkũhe kĩbandĩ kana kadi kadi ĩno ĩhana ta ĩrĩa ya ATM no ugerie kana yume mbia no ndirĩ na nganja ndigĩte mbeca bengi ĩyo koguo wahota gũthi kũgeria yage kuma mbia na ĩna mbica yaku hau nĩgetha nayo kĩigue wega ĩcoke ũheo the address book ya kũhunjagia nayo ti ya kũgemagia guoko harĩa hothe wathiĩ matatũ-inĩ thoko kũrĩa kũngĩ mũndũ akũria koratuĩkire wa karĩkũ ũka take that opportunity ya gũtheremia injiri ya Kristo kũrĩ ciana na kũrĩ andũ agima rĩu koguo nĩ ngũhe andũ atano acio angĩ nĩ mũkũheo nĩ Jane after service mũtungatĩri ũka haha tũkwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Esther Wangui Gĩthua
nĩ kũrĩ mũndũ ta ũcio yagĩũke haha nĩ aremirwo nĩ gũka koguo nĩ agũkĩigĩrwo nĩ ũndũ ndanaigua wega. Ũcio ũngĩ wa kerĩ nake nĩ Elizabeth Ngima wa Moshe. Hey, wow. Haya nĩ aheo wa dress. Haya, nyita indo ciaku na hũrĩrwo makobi tafadhali. Ikũrũke hau thĩ. Ũcio ũngĩ nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Stephen Irũngũ wa Gĩthua. Thank you. Niturakenire muno ni elders guthoma. Congratulations. Ucio ũngĩ nake ni Nancy Wambui. Then ucio ũngĩ nake ni Timothy. Okay, ndarĩkĩtie. Ucio ũngĩ nake ni Timothy Muteithia Nyuguto. Congratulations. Nake ũcio ũngĩ ni Ann Kawira wa Gitonga. Ona icio ingĩ nyothe nĩ mwaricibu cianyu ciĩ haha akorwo mũtiretĩkia ici cianyu no nĩ mũkũnerwo harĩa nĩ ũndũ wa time. Rĩu mũkuoya certificate cianyu na igũrũ yona inyuĩ ndiamũhe mũtioe. Muoye certificate cianyu na igũrũ nĩgetha mũthikĩrĩrie ciugo ici. Asante sana. Kanitha tũrũgamei nĩ wega ciugo ici tũgĩcithoma tũkorwo tũrũgamĩte. By the powers given unto me by the Presbyterian Church of East Africa and the session of Karatina, I award you the certificate of completion of children ministry module 1. I give you power to read, and may you do all that pertains to this certificate. Tupigie Bwana makofi. Now you are no longer graduates, but graduates, and congratulations. Makofi, Yeah. makofi, makofi. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you very much. Kanitha tũikare thĩ. Rĩu gatagatĩ-inĩ kanyu rĩ nĩ ndamwĩrĩire ũndũ ũmwe atĩ andũ arĩa magakenia wĩra ũyũ kana makaruta na wĩra na kĩo nĩ tũkamoya na nĩgetha matuĩke a gũteithagia director thĩinĩ wa gũthomithia matũũra marĩa mangĩ matathomete within this presbytery na other presbyteries. Na nĩ twekire ũguo o kahinda to mwathomire tene. Koguo andũ arĩa matoririe arĩa angĩ twĩna andũ erĩ. Na harĩ ũmwe wakire gũkũ kwanyu atoranĩtie kũndũ kũngĩ. Rĩu koguo mũrarĩa bahati ya kũgĩa na igana na atatũ. Rĩu koguo Bwana Timothy, come forward, and Madam Kawira, come forward. Heria ikabu ici marũgame haha. Rũgamai haha mũtũrorete. Na harĩ mũndũ ũngĩ nake wa export, nĩ kũ export kana nĩ kũ import? Nancy Wambui. Maya nĩmo marĩ maciaro ma mbere ma training ĩno mĩaka ya tene. Rĩu koguo mũtungatĩri andũ aya ndũkĩmahoere no ma commission marutage wĩra hamwe na niĩ
na marutage wĩra thĩinĩ wa parish ĩno ya gũteithĩrĩria ũndũ ũrĩa ũtanyitire wega aya makamũteithia tondũ nĩ ndĩmathomithĩtie rĩngĩ na rĩngĩ. Aya matirĩ maita matano magũthoma maita maingĩ, koguo nĩ makũmenya makĩria ya ũrĩa mũĩ. Wagĩa kĩũria ũkamoria, na niĩ nĩ ndĩmahũthagĩra Kenya yothe na kũngĩhoteka ona mũrĩmo. Wow, thank you, thank you. Eke twambe tũma appreciate. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Nancy, nĩ thank you Ann, nĩ thank you Timothy. Nĩ ũndũ wa gũkĩruta wĩra ũcio mũgĩkĩruta na njĩra ĩyo nene na nginya gũkĩona that chance ya gũkorwo mũtirĩrutanaga gũkũ gwitũ atĩ nĩ mũgũthiĩ outside the Karatina na no mũthiĩ nginya diaspora, nĩ mũrakĩigua ũguo. Rĩu ũguo nĩguo Ngai ekaga andũ, ithe tiguo? Thiĩ na mbere na gũtungata, thiĩ na mbere na kũrutĩra ciana wĩra, thiĩ na mbere na gũthomithia arimũ aingĩ nĩgetha mamenye ũrĩa ciana cibatiĩ kũrutwo. Tũkwenda kũhoya na tũma commission, tũmaneane moko-inĩ ma Ngai na tũmaneane kũrĩ kanitha, tũmaneane atĩ no mahũthĩke any part of this country. Rekei tũhoe. Nĩ twakira ki mbere yaku wa mũthingu, tũgĩgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ndungata ici ithatũ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa elder mũteithia, nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa Ann, ona nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa Nancy, nĩ gũkorwo Mwathani nĩ mokire na makĩrutwo na marĩkia kũrutwo result ciao cigĩtuĩka exemplary good, na nĩkĩo Mwathani magĩire na ũhoro wa gũthurwo atĩ no mateithanagie na director ũhoro wa gũthomithania thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ ona nja ya kanitha ũyũ witũ. Nĩ tũkwenda gũgwĩta rĩu mahinda-inĩ maya nĩgetha marathime rĩrĩa rĩothe marĩhũthĩkaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ, ona rĩrĩa mangĩtwo nginya mathiĩ kũndũ gũtigaine nĩgetha mathomithie arimũ a ciana kana brigade. Mwathani ũtũranagie hamwe nao. Rĩu ningĩ Mwathani nĩ tũkwenda kũma commission officially ithe wa kĩgongona, ũtũrĩa ũmanyitĩte na guoko gwaku, ũtũrĩa ũmatongoragia, ũtũrĩa ũmekaga wega nĩ gũkorwo nĩ ũmendete. Rĩu kũmania na ũmũthĩ gũthiĩ na mbere tũrania hamwe nao magĩgũtungatĩra thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Amen. Rĩu no kuga you are totally and fully commissioned, mumagare na mũrute wĩra hamwe na director kũrĩa guothe angĩenda kũmũhũthĩra, no kũmũhũrĩra thimũ director, ndũranindie nĩ protocol, agĩa na rita rĩa kwaria nao, na mũgĩe na rita rĩa gũthiĩ na mfanye kazi ya Mungu. Amen. Amen. Na harĩa magũkĩbatara support mũtirĩ kĩmaheaga. Ĩni, thank you. Rĩu twacoka tũtirĩkĩtie tiga gũthiĩ. Inyuĩ nĩ mwarĩkia cokai harĩa muma raini-inĩ. Twarĩkia ũguo tũthiĩ igongona rĩu rĩngĩ, rĩu mũrĩ graduates. Mũndũ wothe ũtarĩ commissioned na nĩ full member wa PCA kana rĩtwa rĩaku rĩ list-inĩ ĩno, andũ arĩa 13 mastep moke raini ya mbere, acio angĩ macoke thutha. Raini ĩmwe. Ako tũtingĩiganĩra raini ĩmwe tũthondeke igĩrĩ na inyuĩ aya angĩ mu make space. Give space. Give space, give space. So make two lines. Arĩa mũra commission no mũthondeke raini igĩrĩ na inyuĩ mũthondeke gap. Aya tũrenda space hau ũguo. Aha. Wĩ kũraihu mũno elder. Aya, thonga ithutha nĩgetha aya mahote kũingaingĩra. Coka tu. Count for me, how many are these? Aya mera inici cia mbere, how many are they? No, you are not supposed to be 17. Who does not belong here?
Well, chair, who does not belong here? Commissioning nĩ kũrĩ andũ matathomete the three days of our first model na nĩ tũgũrĩte indo cianyu but you have not been trained. Angĩkorwo ndwarĩkĩtie thikũ ithatũ, step moja nyuma, please. If you want me to call your names, arĩa mara commissionwo, I can do that. Nancy Wambui wa Mwangi, Inua mkono. Jennifer Muthoni Marive, Jane Wanjiko Maina, Royce Wanjiko Kimani, Elizabeth Gema Moshe, Paul Victor Kamwenji Gare, Martha Muthoka, Moses Gadura Kuria, Lucy Wanjiko Mushina, Peter Njogu Wanjohi, Mase Wagoi Meano, Ferista from Karura. Yes, you're there. Then Redia Mwende Gakuru, Juria Wangoi Geshini. Because the the 3 days of model, your things were bought. Until you do the training, you will be commissioned. You can step back. Negugete oguo. Commissioning ndithirite. No angĩkorwo rĩtwa rĩaku rĩtinetwo. Coka step imwe thutha. Nĩtũgũcoka kĩrathi kĩngĩ, ona inyuĩ mwĩ kũu mũndũ ũkũigua nĩ akwenda gũthoma kĩrathi, nĩtũgũthomithia kĩrathi kĩngĩ very soon. Nĩkuo close the gap. Ate? You just graduated. Yeah, they have graduated. How many? The rest we are going to sort it out later. You sort it out later. But if you are not sure, we have the list, we have the marks. Kama hukufanya siku zako tatu, know that you are not supposed to be this time. Haya. Haya, tutaendelea because I think the list have a problem. Okay. Every one of you is called by God to fulfill his ministry when one is alive. God calls us so that we use the gifts that the Holy Spirit bestowed on us for the growth of the church and for the prosperity and leadership of the society. You are given the gift of teaching so that you may show these children and other young people the way of life. To be able to do this work, you need to familiarize yourself with the Holy Scriptures and be prayerful so that you may grow in integrity, determination, and endeavor to widen your knowledge and wisdom in the church, in the children ministry. We believe that the parents and guardians of these children and the church will support you in love of their gifts, because this is what they have vowed to God. May the grace of God be sufficient to you all. Thank you. There are some of the questions that have been set by the church that I would like to ask you, and you are going to answer. Sometimes you'll just say, yes, I will. The other time, I will endeavor to do that God will, God being my helper. Till another time, we will say, I will do that God being my helper. I want to ask the first question. Tusikize tafadhali, kila moja tuangalie tu mbele. Tuangalie tu mbele na tuwe pamoja. Will you take this work of a teacher to teach children the word of God
in this church? That you answer, yes, I will. Thank you. Another question. Will you try to show through your diligence and commitment the way the church is supposed to nurture and lead the children to love and respect God? This one you will answer, I will endeavor to do that, God being my helper. I will endeavor to do that, God being. Sawa. The third question, will you try to seek integrity to the glory of God, respect the church policy, and trying to seek unity of church school teachers, the fellowship? Okay, let me repeat again. Will you try to seek integrity to the glory of God, respect the church policy, and try to seek unity of church school teachers, fellowship? I will do that, God being my helper. Aya, kanitha rekei tuhoe. Almighty God, who calls us to your ministry and promise us your grace and power, bless these teachers, and we pray that you accept them and send them in your vineyard to teach children your way. Make them grow in your knowledge and service to you. Help them to be faithful in their work and be determined to learn the word in love and patience to the children. Help all of us to follow our Lord Jesus Christ so that his will may be done among us. Merciful God, hear our prayer and bless us in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Now, kanitha turugamei haha no turathi turikiririe kanitha. In the name of God the Father and Jesus Christ our Lord and the head of the church and the Holy Spirit, our enabler. Kneel down. Let us repeat. Mtakuwa mmepiga magoti nyinyi. Pigeni magoti tu tafadhali. Pigeni magoti tu, pigeni magoti. In the name of God the Father and Jesus Christ our Lord and the head of the church and the Holy Spirit our enabler, and on behalf of the parish session of PCA Karatina Parish, I commission you to teach the church school. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. And now may the grace of God the Father, the Son, and the Holy Spirit be with you now and forevermore. And the church say, Amen. Amen. Now I send you into the world. I send you just as you sent me into the world. Tusimameni. It is good for you to know that truly the harvest is plenty, but the workers are few. Let us therefore pray that the Lord of the harvest may send out the workers to his vineyard. Go and serve your Lord with joy, because to be happy in the Lord is your strength. Bwana Yesu asifiwe. Turugamite roguo nitukwenda kuhoera taishi na indo ici ciothe. Yes. Continue. Rekei tuhoe. Turagucokeria ngatho Mwathani na tugagutia na tugagukumia. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa mathaga maya marĩkagĩrwo nĩ arimũ aya a ciana in the form of tithes. Ona ningĩ Mwathani cikonainie na indo iria marĩkagĩra moko nĩgetha makahunjagia nacio. Nĩ tũkwenda Mwathani gũci-commission na tũgakũria Mwathani ũcitherie na ũciamũre nĩ ũndũ wa kũrĩa guothe Mwathani cianahũtũkĩra. Ona andũ arĩa othe manakorwo menacio Mwathani twakũhoya kumania na ũmũthĩ gũthiĩ na mbere indo ici cirĩhũthĩkaga harĩ kũhunjia ngumo yaku. Rĩrĩa arimũ aya marĩciĩkagĩra andũ aingĩ nĩ marĩmenyaga aya nĩ arimũ a church school mahinda marĩ mothe, na nĩ tweka ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kanitha tũikare thĩ.
Now, thank you mtungatĩri nĩ wĩra mwega. Ngũria rĩu arĩa commissioned, not all of us, but kũringana na ũrĩa ũiguaga rĩ, aya me haha rĩ, no mũgucanagia. Tathi harĩ ũrĩa mũgucanagia. Tathi harĩ ũrĩa mũgucanagia mũno. O mũndũ agĩa party no ũmwe. Na angĩkorwo wĩ nerĩ nĩ sawa. Ona wagĩa party nerĩ nĩ sawa. Na angĩkorwo hena mũthuri ka mũtumia ũkwendaga kuona mũtumia wake ka mũthuri wake agĩkwo kaũndũ no ũke rĩu. Haya, rĩu werĩ mũrata wa ũcio ũngĩ rĩ, ta mũgĩrĩre baji. We mũrata wa ũcio ũngĩ ũmũgĩrĩre baji. 2, 3, 4. Na mũtigagĩũke inyuĩ erĩ angĩkorwo mũrĩ na mũrata ũmwe. Tiwe, we nĩ kũgĩrĩrwo ũragĩrĩrwo. We tuĩkire mũndũ ũcio. Angĩkorwo mũrata waku nĩ ciathira, ũrute ĩyo wĩ nayo ũmwĩkĩre. Ciagĩthira iria ciuma haha. Nima 19 no imwe invest rĩ. Aya rute ĩyo wĩ nayo we ũmwĩkĩre. Nĩ ũkũka ũndai. Ucoke warĩkia kũmwĩkĩra baji ũgĩre tai nayo mwĩkĩre. Imwe. Kwani uko na wawili? Pana we. Haya, zikiisha utoe hiyo uko nayo umvalishe. Kwani wewe ni mrafiki wa namna gani? Wona ciathira akao mũrata guo ndarĩ ũrute ĩyo wĩ nayo ũmwĩkĩre. We ũke ũndai. Aya, ucoke ũmũgĩrĩre ibuku no mwĩre nĩ rĩakĩ. Mũgĩrĩre ibuku no mwĩre nĩ rĩakĩ. Angĩkorwo ndarĩ ũmũgĩrĩre thutha wa gĩthomo kũrĩ chair ready enamo. Ũmwĩre nĩ rĩake ibuku rĩu. Arĩkia ũguo ũmũrie mbica yake ya kĩrengo ĩha ya gwĩkĩra kandi-inĩ ĩno. Tondũ nĩyo tũgacokia mathaga mũthenya ũrĩa ndĩmwĩrire. Ĩno nĩyo tũgacokia mathaga thutha wa mĩaka 100. Mũtiuge ameni. Thutha wa mĩaka 100 ya gĩkeno. Rĩu kwoguo chair ready, nyita ici ciothe ũguo. Ũnyite icio ũguo, ciĩkĩrwo mbica, itwarĩrwo mũtungatĩri asaini, then ucoke ũmanengere. Na ciandĩkwo marĩtwa. Ko itikahurunjwo itambĩte kũihũrio. No, you don't give them now. You give them later. And that is all. Hizi zingine mkipewa certificate. Yes. And now, look at that direction. Wale wako commissioned saa hii wakiwa hapa mbele. Wakiwa pande hii. Elders, please come. Elders arĩa meho, ukai. Arĩa me mwena ũyũ, ti arĩa me mwena ũyũ. Elders arĩa me mwena ũyũ.
Aya. Alia mwe commissions teherai mututigire these new people. Mututigire ayeru na omarore na kuria. Ngeithi citu ni mbica emwe tu. Mutiehere commissioned dokedi kwa uwanja. Alia mwa commissionirwo tene mwehere kiwanja. Kuai bagi cianyu mwehere. No nĩ tũkũhũrwo mbica twarĩkia gĩthomo koguo mũtikainuke na certificate nĩ mũkuoya thutha koguo mũtikainuke rĩu rorai na kũrĩa na mwĩbange wega ta andũ a brigade na thandĩ box yaku ĩthiĩ mbere yaku ũrarora na kũrĩa Shoka ithutha. Shoka ithutha haha bao-inĩ. Na amwe mahaice igũrũ. Na wengine wapande juu. Wena waraiha mũno ikũrũka thĩ. Ikũrũka raini ya kĩanda. Panda juu. Mwĩbangĩre. Wengine wapande juu. Aya, icio nĩcio ngeithi cia elders na session ĩno ya kuonania atĩ nĩ twamwamũkĩra nĩgetha mũrute ũtungata ũyũ. Thank you, Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime. Asante sana. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka nĩ kwamba kũmũcokeria ngatho mũno members nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria kũnene mũno kũrĩa tũkirĩrĩirie. Wĩra ũcio wothe uma mũingĩ wĩhotete gũkirĩrĩria nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Tondũ kiugo kĩa Ngai no nginya nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩ tũkwenda kũigua tũgĩthomerwo ithoma kana mathoma maitũ merĩ. Koguo tũhorerei tũigue kiugo kĩa Ngai just shortly. Aya maratũthomera. Bwana asifiwe. Somo ritũ rĩa mbere ĩkuma thĩinĩ wa Philomena 1 mũhari wa mbere nginya wa 10. Philomena 1 mũhari wa mbere nginya wa 10. Namba cia karatathi nĩ 1,000 ya 300. Philemon 1,000 ya 300 ma 59. Niĩ ngũmũthomera marĩtwa nĩ Charity Ngui wa Gathu ngenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ niĩ Paulo njohetwo nĩ ũndũ wa Kristo Jesu ona Timotheo mũriũ wa ithe witũ twagũtũmĩra marũa maya we Philomena ũrĩa twendete mũno na ũtũire ũrutaga wĩra na ũndũ ũmwe na ithuĩ na tũgatũmĩra Apupia mwarĩ wa ithe witũ onawe Arikipo owe ũrũagĩrĩra ũhoro wa Ngai hamwe na ithuĩ ona andũ a kanitha ũrĩa waku mũciĩ mũrogĩa na wega ona thayũ ciumĩte kwĩ Ngai ithe witũ ona Mwathani Jesu. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa ngũgwetaga mahoya-inĩ makwa-rĩ, nĩnjokagĩria Ngai wakwa ngatho hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa kũigua ũrĩa ũtũire wendaga na ũkehoka Mwathani Jesu ona andũ arĩa othe amũre na nĩhoyaga atĩ ngwatanĩro ĩno yao yumanĩte na wĩtĩkio waku ĩgĩe na ũhoti wa kũmahotithia kũmenya mawega mothe marĩa monekaga kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa Kristo. Nĩgũkorwo nĩ gũkena ngenete mũno na ngomĩrĩrio ngoro
nĩ ũndũ wa wendani waku, kuona atĩ ngoro cia andũ arĩa amũre nĩ icanjamũrĩtwo nĩwe, we mũrũ wa ithe witũ. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ona ndahota kũũmĩrĩria gũgwatha nĩ ũndũ wa Kristo atĩ wĩke ũrĩa wagĩrĩire-rĩ, ndenda kaba gũthaithe ũwĩke nĩ ũndũ wa wendani. Ũguo nĩguo noguo niĩ Paũlũ, niĩ mũthuri mũkũrũ, na rĩu ndĩ muohe nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ-rĩ, ngũgĩgũthaitha nĩ ũndũ wa mwana wakwa ũrĩa njiarĩire gũkũ kĩoho-inĩ, nĩwe Onesima. Injili iendelee. Tũgũthiĩ na mbere na ithoma o mbuku-inĩ ĩyo. Niĩ ndĩrathoma njĩtagwo Lucy wa Mũcina, ngahonoka na ngakena nĩ Ngai. Tũruti hau 11. Nake tene ndarĩ na kĩene harĩ we, no rĩu nĩ mũndũ wĩna kĩene harĩ we ona harĩ niĩ. Nake nĩwe ũyũ ndamũcokia kũrĩ we, na no ta gũtũma ndagũtũmĩra ngoro yakwa mwene. Na nĩ ingĩenda tũikare nake nĩgetha andungatagĩre ithenya rĩaku kĩoho-inĩ gĩkĩ njohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Ĩndĩ ndirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ingĩka itoĩ ũrĩa ũngĩenda, nĩgetha wega ũrĩa ũngĩka ndũgatuĩke wa kũringĩrĩrio, no ũtuĩke wa kwĩyendera. Tondũ no gũkorwo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire eherio kũrĩ we kahinda, no getha arĩkia gũgũcokerera mũtũranie nake o tene na tene, na ningĩ atĩ ndagacoke arĩ o ngombo, tiga o akĩrĩte ngombo, acoke arĩ mũrũ wa ithe witũ mwende mũno. Na rĩrĩ, akorwo nĩ mũndũ mwende mũno nĩ niĩ-rĩ, ithe ndagĩrĩirwo nĩ kwendwo nĩwe mũno makĩria ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ ona wa Mwathani. Tondũ wa ũguo, ũngĩkorwo nĩ ũtuaga atĩ tũrĩ rũmwe nawe, mwĩtĩkĩre o ta ũrĩa ũngĩnjĩtĩkĩra niĩ mwene. Nake angĩkorwo nĩagwĩkĩte ũru ona ũrĩkũ, kana hihi arĩ na thirĩ waku-rĩ, ũwandĩke ũtuĩke wakwa. Nĩ niĩ Paũlũ ndandĩka na guoko gwakwa mwene atĩrĩ, nĩ niĩ ngarĩha thirĩ ũcio. Ingĩkĩenda kũgweta thirĩ witũ nawe, ona ũrĩa wa muoyo waku, nĩguo mũrũ wa ithe witũ, reke nyone ũteithio umĩte kũrĩ we thĩinĩ wa Mwathani. Ta njamũra ngoro ndĩ o thĩinĩ wa Kristo. Gũkwandĩkĩra marũa maya ndĩhokete atĩ ndũngĩnema, na ngamenya atĩ nĩ ũgwĩka maũndũ macio njugĩte ona ũkirĩrĩrie. Hamwe na ũguo-rĩ, thondekera handũ ha gũikara, amu nĩ njĩrĩgĩrĩire atĩ nĩ ndĩrĩĩtĩkĩrio njũke kũrĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa mahoya marĩa mũhoyagĩra. Epafara, ũrĩa tuohetwo ũndũ ũmwe nake nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ, nĩ akũgeithia. Nao Mariko na Aristariko na Dema na Luka, ũrĩa tũrutithanagia wĩra nao, nĩ makũgeithia o nao. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrogĩa na maroho manyu. Amen. Mwatũthomera wega mũno, thengio mũno, Ngai amũrathime. Tũkwenda kũina rwĩmbo rwĩ 390 iria njerũ, 390 iria njerũ, iria ngoro 289. Tũgũtongorio nĩ mũtungatĩri Peters, 390, akĩheanaga kiugo. Na tũkũina rwĩmbo rũrũ ngĩmũ-introduce-agĩra ũrĩa wanyendire na ũrĩa nani ndendire,
agituika mutumia wakwa na ciana citũ nacio ciĩ gũkũ ikai ũguo nĩgetha mũgeithie andũ na tondũ rwĩmbo rũu nĩ njũĩ mũtirũĩ nĩ tũkwenda kũmũbundithia na nĩ tũrũinĩte tũkarũ-record koguo nĩ tũgũthakĩrwo nĩ macini kũrĩa igũrũ ngũhopu kũrĩa studio mwĩ tayari. Studio to have 482. Angĩkorwo matirĩ tayari nĩ tũgũthiĩ na mbere. Rĩrĩa ngakinya igũrũ ndigathiĩ na rĩngĩ ng'aragu na mĩtangĩko nĩnganinĩrwo biũ. Jesũ wakwa nyitagoka ũndũthire hinya na rĩrĩa tũratwarana nĩ ũngenagia ma. Ndirĩ hinya ndirĩ ũgĩ wee ũtarĩ ho nĩkĩo Jesũ ndĩragwĩta twĩka ũteithio wakwa. Nĩnyendaga gũthiĩ igũrũ ĩndĩ ndirĩ hinya nĩkĩo Jesũ ndarayoka nĩmagũcokia thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ magerio-inĩ na ndĩ hatĩka-inĩ gũtirĩ ũngĩndeithia tiga we Mwathani. Ũthũ wakwa nĩũĩ atĩ ndirĩ hinya. Ũka Jesũ tũtwarane ũkinye matu-inĩ. Athamaki a gũkũ thĩ ona arĩa marĩ kuo gũtirĩ ũngĩnyonia njĩra tondũ matimĩũĩ. Nĩkĩo Jesũ ndĩragwĩta
raithi. Mwathani Jesu agocwo. Haleluya. Ngai witũ amwĩke wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria nginya mahinda maya. Kaba mũthenya ũmwe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai gũkĩra mĩaka 1000 nja ya nyũmba ya Ngai. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Salome Peters. Ndĩ mũhonoku, nĩngenagĩra Jesu nĩ kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩaheaga wega wake wa kuga aca kũrĩ maũndũ marĩa matamũkenagia. Na njũkire gũkũ ndĩ mũhonoku, o ngĩmathia o muoyo. Mwathani agocwo. Nĩtũkenete nĩ gũka gũkũ na mũrĩ andũ a magegania. Ngai witũ amũrathime. Amen. Rĩu mũrĩ mwaigua mũhunjia ũcenjagia kĩhunjio gatagatĩ-inĩ. Mũrĩ mwaigua? No mũmake mũngĩigua ũmwe? No mũmake? Mũtingĩmaka Aya, nĩndacenjia kĩhunjio kĩrĩa ngũbangĩte kũhunjia. Nĩ tondũ ndĩreciria ta ngũtigwo gũkũ ndĩ nyika. Andũ angĩ mainũke. Koguo ngũmũthomithia ũndũ mũnini. Na tondũ gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ twa graduatithia arutani a gũtungataga ciana. Maũndũ marĩa tũmathomithĩtie nĩ maũndũ o nawe ũrabatara kũmenya. Na nĩgetha we na ciana na arutani anyu mwanyitanĩra mwake kanitha wa Kristo. Nĩ twaiguanĩra? Rĩu koguo ithoma rĩu twathoma rĩraria ũhoro wa Paulo ohetwo njera. Ohwo njera agĩcemania o kũu njera ũrĩa andũ mathondekaga ũrata na kamwana nako kanyitĩtwo gakahingĩrwo. Kahingĩrwo akĩaria nako no korwo arĩ na address book ta ĩno agĩkamenyithia ũhoro wa Ngai gagĩtĩkĩra gakĩhonoka. Kamũhe rũgano rwako rĩ akĩmenya atĩ nĩ kwĩhia kehĩirie mũnene wake karĩ ngombo. Na ngombo na mũnene wake nĩ arakarĩtio mũno nĩwe. No rĩu tondũ nĩ erira rĩ na nĩ ahera rĩ na arĩkorwo kwagĩa na ũndũ acokerere mũnene wake na mũiyũkie arĩ mũndũ mũcenjiu. Rĩu ndiĩ kana nĩ Gĩkũyũ gĩa gũkũ kana nĩ gĩaku. Arĩ mũndũ mũcenjiu. No rĩu rĩ arandĩka marũa macio akĩandĩkĩra mũnene wake wetagwo Filemoni. Nake mwanake ũyũ wetagwo Onesimus. Nĩgetha amũiyũkie amwamũkĩre arĩ rĩu mũrũ wa ithe witũ, tiarĩ ngombo, tiarĩ mũici ũrĩa iyĩte. Na rĩu nĩguo athaithaga etĩkĩre ndeto icio. Ngwĩhopu nĩ etĩkĩrire na ũhoro ũcio ũgĩthiĩ wega. Koguo tũkwaragia ũhoro wa kuohanĩra na kuoherwo. Atĩ kuohanĩra gĩthaa gĩkĩ nĩ injury time, koguo nĩ wega ũnjokerie nĩgetha ndũgacũnge. Ũhoro wa kuohanĩra na kuoherwo. Rĩu koguo icio ingĩ no ũthiĩ ũgathagumie nĩgetha ngũthomithie rĩu kĩrĩa ndĩrenda gũgũthomithia ndagĩka 5-6 mũinũke. Ĩtiguo? Rekei tũhoe. Twatĩa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai na twagũkumia mũno. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene ona mũigua tha. Tũgagũthaitha atĩ ũtũkirĩre kũrĩa ũngĩkora tũcaĩte nĩ mathaa na mahinda tũtherie na thakame yaku. Jehova Ngai nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ gũkorwo nyũmba-inĩ yaku. Nĩ mũthenya wa mwanya mũno na marĩa mothe twĩkĩte gũtirĩ ũndũ no ũmwe twĩkĩte nĩ ũndũ witũ, twĩkĩte nĩgetha tũkũgocithie. Gĩikarania na ithuĩ na ndagĩka ici nini ũndũ ũrĩa tũgũthoma ũtuĩke ũteithio witũ no ũteithio wa mũtũrĩre witũ wa gũkũra kĩroho rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ndĩrenda kũmũthomithia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mahoya. Prayers. Na prayers nĩ kĩndũ mũĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũmwe witũ wanakorwo atakũhoya. Na angĩkorwo ndũhoyaga nĩ ũiguaga gũkĩhoywo kana nĩ ũkoragwo handũ hareka atĩa. Na tondũ nĩ kĩrathi ti kĩhunjio rĩ, please ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutwo.
ero cio itikira gutuika murutwo. Mahoya nĩ kĩ? Mahoya nĩ communication. Taria gĩthũngũ. Mahoya nĩ na watu arĩa matuthomithagia communication matwĩraga communication is two way. Is two. Nĩ ta njĩra ya barabara ici tũgeraga na mĩtoka. Nĩ ikoragwo na mwena ũyũ ũrĩa ngari thiaga ũũ na ĩrĩa ĩngĩ ithiũkaga atĩa. O ũguo noguo mahoya mahana. Koguo rĩrĩa ũrambatia mahoya naguo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ-receive kuma kũrĩ ũcio ũrahoya. Nginya hau point yao ĩ home. Tũrĩ hamwe nginya hau. Bas. Ũndũ wa kerĩ. Mahoya thĩinĩ wa department itũ ya ciana nĩ twĩriragĩria mũno kana nĩ twĩrirĩirie mũno na ĩgatuĩka agenda ya goro mũno atĩ mwana arutwo kũhoya arĩ mũnini. Mwana arutwo kũhoya mũnini. Nĩ tondũ rĩrĩ ithuĩ andũ agima twĩ gũkũ aingĩ aitũ nĩ tũrĩ thĩna wa mahoya. Raici no ũrege no nĩ ngũkwĩra gĩtũmi. Nĩ tũrĩ thĩna wa mahoya. Na mũtungatĩri nĩ mũira atĩ angĩta arũme kana atumia moke thikũ ng'ima matekũrĩa kabũri na matekũrĩa kĩndũ matinde gũkũ makĩhoya kuma rũcinĩ, apology nĩ cingĩhaga nĩ makatima. No angĩta andũ marĩe kabũri korwo wĩra ũcio ũngĩ ũhingwo moke marĩe kabũri. Koguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ ũndũ wa mũrerere ũrĩa twararirwo naguo nĩ watũmire tũgĩe na kasoro nginya niĩ ndĩ ũmwe wanyu wa gũkorwo tũtirĩ kĩo kĩa mahoya. Na twĩkĩra kĩo meciria-inĩ twakinya practical tũkahotwo. Nĩ tondũ aciari aya marĩ gũkũ matũreraga rĩ matũbundithagia kũhoya tũkĩrĩa ndũnjĩre hau hangĩ tũgĩkoma rĩu rĩngĩ tũgĩũkĩra rĩu rĩngĩ tũkiumagara nĩ nderwo hau. Mahoya marĩ na kamũtaratara fulani. Na tũngĩagĩire na ihinda rĩa gũka kanitha-inĩ tũhoe ta tũranĩrĩra kana tũhoe ta tũraria kana ta tũraceracera twetagwo nĩ athuri a kanitha na haha thutha tũkerwo ndeto icio rĩ mwatwĩraga atĩ ndũtũririkanie ti cia PCA. Rĩu koguo twahoyaga mahoya tũkarũmĩrĩra ũrĩa ũrahoithia tũgathikĩrĩria twarĩkia ũhoro ũgeka atĩa. No nĩ hakinyire handũ tũgĩtindĩkwo nĩ ũhoro ũyũ mũno na gũkĩgĩa na kĩribaitho kĩokire gĩa gũtũma andũ maigue nĩ makwenda kũhoya mũno. Na session ĩgĩkira ĩkĩario ndeto icio ũgĩthiĩ ũkĩario nginya General Assembly ũgĩkinya handũ gũkĩrwo andũ nĩ marekererio meke atĩa. Na rĩu ona hingo ĩrĩa ya praise and worship rĩrĩa marekereirio ona marĩa manogithagia andũ aya rĩu andũ a praise and worship nĩo manogithagia magĩra andũ hoyai hoyai no andũ makwĩroreirie atĩa. Ona maheirwo rũtha nĩ tondũ ũndũ ũcio matiarerirwo naguo rĩ it is still a problem. Rĩu matiragirio rĩu nĩ ahe freedom no na freedom ĩyo matirahota kumũkania nĩ tondũ ũyũ nĩ ũndũ mũgeni thĩinĩ wao matiarerirwo naguo. Ngakĩmenya atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na thĩna na inyuĩ na rĩkorwo twateithia ciana ici itigekore hau tũrĩ. Niĩ igana thĩinĩ wa kanitha ũyũ marĩ mauga atĩrĩrĩ wiki ĩno niĩ ndahinga biacara ndahinga maũndũ marĩa mangĩ ndathiĩ kwĩhitha handũ hoe Ngai nĩ ũndũ wa mũthuri wakwa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ andũ anini mũno. Nĩ tondũ kĩ? Nĩ tondũ ũndũ ũcio tũtiarerirwo naguo na dipati itũ. Nĩ ũndũ woguo rĩ ngwenda gũgũteithia wĩteithie na ũteithie mwana na ũteithie ũcio ũngĩ. Wa mbere rĩrĩa rĩothe ũgũtua kũhoya kana nĩ mahoya ma ndagĩka ĩmwe kana nĩ mahoya ma mweri mũgima
kana mahoya ma wiki cigana ukahuthagira formula very simple. Muhunjia nĩ ngonire handũ mathomithagio nĩ mũhunjia ũrĩa mũthomithagia atĩrĩrĩ, na nĩ mwathomithirio, no tondũ nĩ gĩathĩ mwendaga rĩ mũtianyitire, mwarĩa gĩathĩ ũhoro ũgĩka atĩa ũgĩthira hau. Hingo ciothe ũkĩhoya mahoya maku magathiaga na flow ĩtagwo acts. Aiti wamĩona no twĩkĩrĩre, magathiaga na flow ĩtagwo acts. Ta spell A-C-T-S. Ili yugaga atĩa adoration, na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa gũtũũgĩria kana gũthathaiya. Rĩu tetha mũrata, wetha mũrata o hau ũrĩ, onako no mwana etha mũrata, andũ erĩ akũhe ciugo ithano cia gũtũũgĩria Ngai. Mũtiarie kai mũtarĩ mwaheo rũtha rĩngĩ kanitha-inĩ kwaria. Ndamũhe rũtha rwa kũnegena. Ciugo ithano cia gũtũũgĩria Ngai. Nĩ ciakinya ithano? Haya, ciugo icio ũgĩtũũgĩria Ngai nacio rĩ, no ũciringithanie na rwĩmbo rwa gũtũũgĩria Ngai. Rĩu rĩ mwenzako ta nĩakwĩre nyĩmbo ithatũ cingĩtũũgĩria Ngai, o ũguo kugĩte ciugo. Nĩagwethere nyĩmbo kana mwethanĩre nyĩmbo at least nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ cia gũtũũgĩria Ngai peke yake. Itarĩ no ndũngĩ irauga we wĩ mũtugi, we wĩ mũigua-tha, we wĩ mwĩhokeku, gũtirĩ ũngĩ tawe, nĩwe hinya wothe. Ũtarĩ na neighbor? Ndwethe neighbor. Aha, na korwo ndũrĩ na neighbor no ũthame gĩtĩ kĩu ũrĩ wethe neighbor. Ndũkareke gĩthomo kĩũrĩre thĩ we. Akorwo ndũrĩ na neighbor, thiĩ hau harĩ neighbor mũikaranie. Ĩni nĩ mwamenya atiga nyone group ĩrĩa yothe yagĩa nyĩmbo igĩrĩ cia gũtũũgĩria. Rũmwe rwaruo nĩ wagĩrĩire. Rũngĩ gũtirĩ wa kũhananio na Jesũ ũguo. Rĩu koguo no ũhũthĩre mũthenya mũgima, no ũhũthĩre mathaa merĩ, no ũhũthĩre ndagĩka ĩmwe, ũgĩka atĩa? Ũgĩka adoration. Hau nĩ twauma hau tũthiĩ ya kerĩ. Yuma kĩ? Confessing. Na ndũkehithage wĩ mbere ya Ngai, ona rĩrĩa ũrĩ njaga nĩ akuonaga. Koguo o ũrĩa ngoro yaku ĩhana ta mwĩrĩ ũguo, ũgakĩmwĩra mehia maku mothe ma meciria ma kuona. Rĩu ta gwetera neighbor mahĩtia marĩa ũhĩtagia mũno ta matano ũguo. Nĩ ũkinyĩtie matano? Ta gwetera neighbor mehia ta matano ũguo marĩa wĩkoraga thĩinĩ wa mũno. Na ndũgakĩmũtuĩre nĩ gĩa kwohanĩra ũmũthĩ. Na marĩa ma kawaida. Ndona rĩu discussion nĩ yaingĩrana. Rĩu macio nĩ mo rĩgwetaga wakinya ha. No ũtanakinya ho rĩ, ĩtokĩambe ũkĩine rwĩmbo rwa gwĩtwara mbere ya Ngai kwĩitũrũra na kuga woherwo. Ndũkĩmwĩre nyĩmbo ici na mũine hau mũrĩ atatũ kana mũrĩ erĩ, nyĩmbo igĩrĩ cia kũhera. Ĩmwe hiona andũ a keyboard matiraria. Na rũngĩ ndũkaine ruothe o hanini, ũgathi rũu rũngĩ. Rĩu mũrĩ rwa kerĩ. Rũu rũngĩ. Mwena no mararia. Rwa gatatũ. Very good. Rĩu no kĩmenya no ũthi na mbere thikũ igĩrĩ ũgĩka ũguo peke yake. Ũkĩhera nĩ ũndũ wa family, ũkĩhera nĩ ũndũ wa andũ anyu, ũkĩhera nĩ ũndũ wa bũrũri, ũkĩhera nĩ ũndũ wa kanitha, ũkĩhera nĩ ũndũ wa kĩ, ũkĩinaga nyĩmbo irĩkũ? Tume hau tũthiaga gatatũ. Nayo tugire nĩ ĩrĩkũ? Mũndũ acokagia ngatho nĩ ũndũ wa kĩ? Karairathimo kĩmwe. Icio no ũhote kuga 10. Taigua maũndũ 10 marĩa ũngĩcokeria Ngai ngatho nĩmo. Wambĩrĩirie na maitho macio maku.
na moko macio wĩnamo na matũ mabagete ũguo ndũmwĩre na mwĩre ta maũndũ 10 ũguo nake akwĩre 10 na mwarĩkia ũguo mũine nyĩmbo 3 cia kwĩra Ngai thengiũ. Aya kũrĩ andũ mandorete tu na nĩguo gĩkĩ gĩthomo kĩagĩrire. Aya kitu gĩothe ũkĩcokeria Ngai ngatho nĩkĩo. Watoto tunaweza ambia Mungu asante kwa nini? Kwa sababu ya viatu, kwa sababu ya sahani, kwa sababu ya kijiko, kwa sababu ya nyumba, kwa sababu ya miguu, kwa sababu ya viatu vya kuvaa, kwa sababu ya nini? Na no ũhũthĩre wiki ng'ima wĩraga Ngai nĩ wega, nĩ wega. Ũcoke ũkĩina nyĩmbo cigana? Aya ta ina 2 njigue. Ndoga kwa baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ rũu rũngĩ. Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Ũgĩtwarithie wauma hau rĩ ndũgĩthiĩ ya mũthia nĩ rĩkũ? Nĩ supplication. Supplication nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũneana mabataro maku harĩ Jehova. Ĩka guoko gwaku ũguo kwa left, guoko gwaku ũguo kwa left. Aya guoko gwaku kwa left weka ũguo rĩ, nĩkĩ kĩ haha mbere? Ĩtikĩara gĩkĩ kĩnene. Rĩu kĩara gĩkĩ kĩnene rĩ, ũkĩhoya ũkaririkana kũhoera andũ arĩa othe magũkuhĩrĩirie, andũ arĩa othe na makĩria arĩa othe metanĩtio na family yanyu na andũ anyu na arata aku othe ũkamba kũmahoera. Ũgĩkaga kĩara gĩkĩ atĩa? Ndĩramamenya cũcũguo mwanyu, baba wanyu, your sister, your brother, ociothe ũkamaririkana, ũkamahoera. Hau nĩ twanyita? Tũke gĩkĩ kĩngĩ tainia ũrĩa no ũhote kũinia kĩara kĩmwe ũguo ũtakũinia iria ingĩ. Gĩkĩ gĩa kerĩ rĩ, ũhoere andũ arĩa othe morotaga mũtũrĩre waku. We arĩa makwĩraga we tatiga kũgera hau, we tagera njĩra ĩngĩ. Ũmwe wao nĩ mũtungatĩri ũyũ wanyu, ũrĩa ũngĩ nĩ mũthuri wa kanitha, ũrĩa ũngĩ nĩ mwarimũ, ũrĩa ũngĩ nĩ ndagĩtarĩ, ũrĩa ũngĩ nĩ mwarimũ wa ciana ciaku, ũrĩa ũngĩ nĩ acio othe makũpointagĩra mũtũrĩre nĩgetha ũcoke njĩra na magakũthomithia acio kamahoera. Kainia rĩngĩ. Haya gĩkĩ kĩraihu onakĩo inia. Atongoria othe anene othe a bũrũri ũgakĩhoera president ũrĩa wĩkuo na ũrĩa ũgoka na ũkamahoera othe, na atongoria mũnanda na atongoria a kahũa na atongoria macani. Rĩu mũtimahoyagĩra? Mũkamahoera othe, mũkamahoera chairman wa kanitha atĩ na civil onakorwo nĩ agũitindĩkaga mũno nĩ ũguo, mũtongoria wa kanjũ, gavana wa kwanyu othe ũkamahoera. Ũgacoka nako gaka kangĩ, nĩ ũrakona gaka nako kahoera andũ arĩa othe marĩ na mathĩna na mabataro. Tau ciana cia ndigwa, atumia arĩa matarĩ athuri, atumia arĩa matigĩtwo, arĩa marathikana, arĩa matarĩ othe ũkamahoera list ĩwe gathiĩ. Atumia arĩa makuĩte nda, arĩa marĩ labor ward othe ũkamahoera, arĩa matarĩ twana, arĩa matarĩ athuri ũkamaririkana othe, athuri arĩa maremetwo nĩ kũria othe ũkamaririkanĩra hau ũguo, othe ũkamahoera. Ũgacoka warĩkia ũguo ũkarĩkĩrĩria na gaka rĩ nĩko gakuaga mabataro maku mo wewe mwenyewe, ndũkeriganĩrwo wewe mwenyewe. Aya wa mbere ririkania family yanyu icio ngĩ arĩa morotaga mũtũrĩre waku iwe ngĩ, atongoria iwe ngĩ, arĩa marĩ na mabataro na mathĩna, then kau kangĩ ũkarĩkĩrĩria nawe. No ũtanagĩka maũndũ maya ndũgũkĩamba ũkĩine nyĩmbo 2 cia gũtwara hau.
na gukuongerera witikio ndukiine nyimbo igiri. No ahote Jesu. Rĩu rũngĩ rwa kũmwĩra atĩ nĩwe ndĩroka kũrĩ we, ingiuma haha ta ndathimĩte. Rĩu rũngĩ no ini ona cia kũina nyĩmbo cia kũinĩra Ngai ciothe wakinyitithania rũgendo rũu rĩ, rĩu no ũkĩgĩe na bata wa gũthiĩ kĩrĩma-inĩ na ũikare thikũ ng'ima na ũikare thikũ igĩrĩ na ndwage matirio. Torio ũcio ũngĩ nĩ wagaga matirio cia kũhoya, kuma ũmũthĩ ndũgacoke kwaga. Praise and worship matũhe mahoya haha ma kũhoya, ndũgakirage ũmerorere, tondũ rĩu nĩ wagĩa matirio cia kũhoya. Na wona weka ũguo ũcoke ũrute ciana ciaku ona maiga no tũbiribiri tũtũ mabundithio ũguo twakũbundithia, tondũ mũhunjia nĩ atũbundithirie na mũtungani nĩ atũbundithirie, and we'll make a generation with a difference. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Shimaiki ndiramenya ũmũthĩ ũrĩa gũthire. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtwakena, nĩtwathomithio na njĩra njega ĩraiguĩka, njĩra hũthũ, tũramĩnyita. Nĩ thengio mũno mũtungatĩri Peters nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũrute wĩra ũcio wothe twĩ hamwe. Tũrenda kũruta iheo iria tũkire nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Koguo nĩngwenda kũria Elder takurie kana ũraneana basket ici, neane basket. Deacons arĩa mekuo, deacons kuhĩrĩriai. Nawe wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩ ũkumĩra haha mbere nĩgetha tũgĩe na rita rĩa kũhoya. Deacons karibieni, deacons karibieni, deacons karibieni. Thank you. Rĩu tũrũgame ikanitha, ongorwo wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 no umĩre haha mbere, ũkahaha mbere ongorwo wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Deacons mũtikambe gũthiĩ, twambaga kũhoya. Ongorwo wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 no umĩre haha mbere. Kama Mungu amekubariki na you are 10%, unaweza tokea hapa mbele. Uroka haha mbere wĩna gĩcunjĩ gĩa 10, wewe wĩna gĩcunjĩ gĩa 10, ũkĩo mwena ũyũ. Uko haha, ma'am. Uko haha, o haha. Ni uguo, o haha. Thank you. Tukuhoera iheo ciothe. Rekei tuhoe. Okai tu tukihoyaga, okai. Sawa. Awamu thingo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mũrungu Jesũ Kristo, nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarĩria ũhoro ũkonainie na mahoya, na ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkwarĩria mahinda maingĩ, na ningĩ tũgathikagĩrĩria nawe ũgĩtwarĩria. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ndungata yaku na njĩra nene. Rĩu mahinda-inĩ maya Mwathani, ndungata ici nĩ cioimĩra haha mbere na mena gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa marathimĩte nakĩo, na nĩ thengio Mwathani tondũ we nowe ũmaririkanĩte, ũkarathima mawĩra marĩa marutaga, ũkarathima biashara na ũrĩmi na kũrĩa mandĩkĩtwo mawĩra, na nokĩo marona gĩcunjĩ mangĩkũrehera thĩinĩ wa nyũmba yaku. Rĩu Mwathani tũkwenda gũkũrio marathime no meke wega, ũthiĩ na mbere na kũmaramĩria mĩhaka na kũmambararia, ona ningĩ kũmatũgĩria na njĩra nene. Nĩ twagũthaitha na weka ũguo Mwathani, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Rĩu ningĩ nĩ tũkwenda gũkũria ũthiĩ na mbere na kũmakũmĩra memenyi cia mĩthemba yothe iria Shaitani angĩgeria kũrehe thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Rĩu ningĩ Mwathani, ririkana arĩa angĩ mena mĩhothi rĩngĩ ya ndũire, thiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka wega, thiĩ na mbere na kũmekĩra hinya, nĩ gũkorwo we wĩ Ngai mwega. Rĩu gĩa hamwe na ithuĩ na tũkĩruta iheo, no citherie no ciamũre nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa cigũthiĩ kũruta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho.
Amen. Mbarikiwe sana tunapotoa fungu la 10 na mihodhieri yake. Gai nyaritu la di maka di me mawila maitu la di me bigoda ito wa motege na mawe endo gai witu gai nyaritu la di maka di me mawila maitu no la di me bigoda ito wa motege na we. Asante. Thank you mono our brother Jogu. Netukumisaga ona guku Karatina. Ni joy ni utungataga muno mwena uri ungi wa Siloam. Continue serving. Kwina indo our director okite nacio. Na haha hena blouse cia arimo ito a children ministry. Ni wega ugie na rita ria kugura imwe, at least no wega na gukigia na igiri ona ithatu ithatiguo, koguo ci haria thutha na haria nja, na no uthie no kigia na rita ria kwe kugu na hena nguo ingi cia brigade no ukigia na rita ria gukigura. Hena ibuku ri haha riretwo children's song book, ni ibuku rina nyimbo nyingi pio andu mangiinaga kuria ta family ona kuruta ciana cito, na riu ibuku riri riho haria thutha na riroima ciringi 500 500 shilling. Hena ringi riri ni ria officers a brigade na rio rikiri haha. Ni hari ringi haha nario ria promises, you color the promises of God. Riri ni mahinda maria ciana cikiri kuria mucii no magie no horo wa gukala kana kuruta wira haha thiini, na ni o handu hothe hena message ikiriho, koguo ni wega tungigurira ciana cito. Ningi hakiri na ibuku ringi haha ria children ministry department na ni lesson plan. It is a lesson plan, koguo nigetha arimu riria riothe murathi guthomithia ciana, you have a lesson plan. Na ningi ni hakiri ringi bado riri ni ria BBS ona rio no riega, at least rina ciuria nyingi muno na maundu matigaine thiini. Thank you. No tuthie haria thutha tukirikia service no kore mabuku mangi ma mundu gukite nake kwendia make makonaine no horo wa health haria thutha. Ndirona muhothi ta warikia kuoywo, turugamei. Kuratuika bado kidogo twetererei basi tuikarei tu thi. Tuikaraga thi no wega gukimake just one announcement kana two. Undu wa mbere ni kwamba kumucokeria ngatho ni undu wa support iria muthiete na mbere muheanite thiini wa kanitha. Ngai aro murathima ni undu wa indo cianyu, ni undu wa mathaa manyu na maundu manyu mothe. Ni ngwenda gucokeria andu ngatho muno. Ni turari na dinner with a message and it was a wonderful dinner. Yari ya magegania muno. Ni thengio ni undu wa we wahotire guka thiini wa dinner iyo, na riria turitana eri ingi ndukanetikire gutigwo ukagia na rita ria guka thiini wa dinner iyo. Ni wega kumuririkania na ni tugweteirwo twi thiini wa msimu wa elections cito cia kanitha, na ithurano deadline ni Sunday ino ingi. Ni twaheanile deadline nginya Sunday ino ingi deacons makoro mathuritwo na atongoria ikundi makoro mathuritwo. So let us adhere to that deadline. Tondu undu ucio ni mwega. Turirikane miaka ni 60 gucoka na thi. No, it is open for deacons. Deacons, it is open. Nginya miaka 60, 65, 70, 90, provided mundu ucio no atungate. But for the other group leaders, 60 and below. No wega kumuririkania twina kindu gigwitwo hike. Arume he handu tugacera na arume na ni tugathie kuria kirima-ini kia Mount Kenya, na ni undu wa ku facilitate maundu macio mothe. O mundu rume ara register na ciringi 2,000
iria ukahuthira kuingira kuria na guthie transport na gucoka na kuria nyama na kiria kingi giothe tugeka. Undu uria ungi no wega kumumenyithia maundu mangi me mbere itu ni ati kuyumia giki kiroka niguo ithuĩ twina evangelism, koguo tu support gikundi gitu kia evangelism. Muthenya wa Sunday tuke na mbeca tuga support evangelism. Undu wa muico biu no kumwira mweri wa September, God willing, kiumia kia muico, God willing, Sunday ya muico ya September ni tugakorwo na kindu twitaga sports evangelism. Oria twirigite gukorwo tugithie kiwanja tugatinda kiwanja kou ni turabanga kaundu ta kau tugakorwo na sports evangelism, tugatinda kuria kiwanja gitu kia mo tuthake turuge tutengere na tuiguire kiugo kou na tuinire kou na twike maundu macio mothe kou tucamanie ta parish ngima thiini wa kundu kou. Otherwise macio nimo ngwenda kumumenyithia. Ngai aromurathima, Ngai aromwika wega. Turugame iriu nigetha maingire. Vera ya bara inene owe wako hondokia ida barwine siako iye mono muteni hondokia gai wakwa itera moyo wakwa. Thank you. Mwatuhe ngeithi nĩ ngathiĩ nacio kũrĩa headquarter itũ ya PCA tondũ nĩkuo ndungataga thĩinĩ wa department ya ciana. Mwahe ngeithi icio nĩ mwahe. Sunday nĩwe gũka, gũtirĩ Sunday ngoragwo kũrĩa ndĩrarĩ, ona gũkũ kwanyu nĩ mũnyaka atĩ ndacoka rĩa kerĩ. Rĩu koguo kũrĩa kũngĩ ngathiĩ nakuo Sunday, mwahe ngeithi nĩ ngũtwara ndaciamũkĩra. Na ithuĩ nĩtwakena nĩ gũtũtuga na kũgĩa na muthenya wa kĩrathimo. Na gwitũ nĩ harĩa mũrĩmo, harĩa handũ hetagwo ithe Kahuno. Na ũhoro ũcio ngũheanaga wa mahoya rĩ, nĩ kũrĩ kũndũ gũthiagwo ũgatũũra kũu ũhoyaga ũgacoka ũkainũka. Ona wenda gũthiĩ mũthenya ũmwe coke ũcoke. Mũngĩenda kũũria kawĩra rĩ, nĩakũmwĩra njĩra. Handũ hega mũno Ngai aheanĩte. Hai kau akiri okay, no advertisement ni njega, no ni tondu wa tungata wao wa mwathani. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tutikĩhingũre moko maitũ. Na rĩu twamũneana moko-inĩ mocio mwene hinya wothe, ũcio mũrĩithi wa mbũri ciake nĩgetha amũrĩithagie, ona amũtungatagĩre maũndũ-inĩ manyu mothe, na nĩgetha monage ũtugi wa Jehova. Aromwĩkĩra kĩo thĩinĩ wa kũhoya, ona gũthomithia ciana cianyu kũhoya, na nĩgetha rĩrĩa magakũra makahotaga kwĩyarĩrĩria mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Na rĩu twamũhoera kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Mũriũ ona kĩa Roho Mũtheru kĩroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete. Naguo thayũ wake ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaranagie hamwe na inyuĩ, utwaranage hamwe na inyuĩ biacara-inĩ cianyu, mĩgũnda-inĩ kwanyu, mũkiumagara, mũgĩcoka, mawĩra-inĩ manyu mothe na mũgĩtungata andũ anyu. Thayũ ũcio ũkorwo hamwe na ithuĩ, no twarane hamwe na ithuĩ kumanagia na ũmũthĩ, rũciũ, matukũ atatũ nginyagia tene oro na tene. Tũine amen, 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 amen. Hallelujah.
Asante sana. Tukumutumana ngeithio na inyu mukiinuka muthie na mutware ngeithi citu na ngeithi nyingi ona ithui thuothe andu a guku Karatina mukiinuka aria mungikorwo ni mutigire mucie umageithie kana andu aria muikaranagia nao. Turacoka besti na rwimbo rwa namba 72 iria njeru 58 iria nguru. Wazee wa kanisa karibieni. Be more